Ategero tagaja thangi muno makiria non season todo okoro gitutereva na njira ikihana ogwo na thangi nawe mwirori ni todo okoro kiaraniria na ithui na ngwira gakiri ngoro gitihotanaga reke tukiaranirie kwa mwaria gukiura kwa mukiri kworire tene ni wega umenye ati mundu umwe githiagirwo gutuka reke tutwarane ona ithui na cibu hano twende tutwarane na nigetha tukiinikiriria itha ukorwo amenya maundu meri matatu ni undu uri kungienda kumenya wege mainie na county kana thirikari cia matura mirutire ya wira ya MCAs by the way no amenya ora marire pesa nyingi muthenya uyu ungi okay kirobe tukiaraniria karibuni sana ndio sivyo wengi bora kihumo na ndunambirie na njira njega tondu wamba ku insight mwiroreri ati ku insight ati ni turarire mbeca tutirite mbeca ni haki itu tondu ona MPs moka urega kumera ni marite mbeca niki na ni makiriaga o miaka 5 na ithuĩ ni kuheo twaheirwo kiria gigitu gitagwo ka grant na he kindu tutahetwo gitagwo mortgage kiheagwo MPs koguo tikuga ati turiae turite nguru gwitagwo kuria nguru tutirite nguru turite indo citu na ni kugeithia mwiroreri rucini rwa umuthi kumwira karibu sana tuterete cia bururi na cia county mumenye MCA wira wake uria agirwo ni kuruta na wira wa governor na wira wa MP na wira wa president. Thank you. No wega muno makiria. Karibu speaker kwara tena Ikuru. Na Ikuru gutire na uru. Ikuru ni kwega. Ndacokeria Ngai gatho kwina mbura. Na maundu ni mega. Atwina thayo. Andũ mheshimiwa ni tetera koguo gutiri kindu mararire gita matabatie kuria. Yes. Gutiri kindu maheirwo gia tuhu tondu ungirwa ana bunge ri kindu kia mbere mundu athie bunge aba akaheo ka grant na akaheo mortgage uyu akiaria no MCAs matiaheirwo matonya na othe mararuta wira umwe wa guthondeka sheria wa ku represent andu na weka oversight the same function ile ikagwo ni National Assembly koguo ni hari na kindu gitagwo discrimination na cira ucio ni twatwarite nginya kwi Gender and Equality Commission tondu katiba yugite nduka discriminate mundu ni tondu wa tribe gender koguo ni twacukire kwagi tukiuga atiriri mubunge wa county assembly ri na mubunge wa National Assembly ri marutaga mawira the same ana mundu uria wina thina munene muno ni agacuye tondu aya ni makoragwo mena mwananchi wajiko o muthenya o rucini koguo kiria maheirwo ana ni ndakiheirwo ni haki itu thank you kwagirire aga muno makiria reka tumbe tuingira thiini wa uteti riu ona ndona mheshimiwa ta uingirire uteti wa haha iguru gukira wa haria county yakwonire kuria na Ikuru muthenya hore Naivasha muthenya wa Jumatatu koria mwakiugire mukwenda mathaa ngare wakarwa mheshimiwa atiwike mwaria wa gwicidiuka guga mwaria wa Mount Kenya Unity Forum. Yes nige kira thina mbere wa mbere ndari ku Naivasha gihoro wa ma na ndari na mwariko wa my party leader witagwo Moses Kuria ninde wa chama cha kazi ni chama ni kazi chama cha kazi na slogan itu ni kazi na pesa. Kazi na pesa. Ndona nginya na wandiko horo cio ndura wewe. Tule chama cha kazi tuna mheshimiwa Moses Kuria. Twathiete ku represent kiama gitu. Tondu ona nie ndikiri member wakio na ndikiri na gaturwa thini wa kiama gia chama cha kazi. Na acio ngene magiukite Tujibebe na Kenya TSP na twarora kiria gatumire tuthure mathakarwa ni tondu wa mbere twarora na hau tuonire mundu uri ungihota kwatikirite maundu maitu wega utari na bias ni mathakarwa. Number 2 muririkane andu aria mari second liberation ya bururi witu andu aria matumire twehere guhoro-ini wa kuigio terwo makiongerera ciama igituika multi party. Mathakarwa was a fighter thini wa liberation hiyo koguo merora hi makiona mundu uria ugagirwo gutu represent ni Mathakarwa ningi mundu a no nonsense woman ni onire nginya gatheti ni ramwitite
the return of the Iron Lady koguo ti ati ni kubahatisha ningi ni mundu urendekana ni andu othe angikorwo aria me tanga na aria me kiereweke na aria mena ciama cia othe ni maramukimwenda ri ithu tukiria ni tukigiwa ni gugutunyitirira on interim basis ginya tuhote kwa accomplish maundu maria turabda kwamba gwika koguo hau niho twambire gwika uguo. Okay, yes, thegio mundu wa chama cha kazi na pesa, kazi na pesa. Ni chama cha kazi, slogan ni reto ni chama cha kazi na pesa, slogan ni kazi na pesa. Ni wira na andu mai wira uria wothe urutaga ri muingi ni kurihwo urutaga nigetha utuike wa kuheo ni remuneration kana ukiheo mushara na mushara ukana ukene muno ukaga kimbesha na kuria miro turauga ni ngugi na mbeca aya. Thank you speaker. Uguo ni kuga taru tukimurika uhoro wigie mucemanio uria urakuri kuria mwena wa Naivasha na ndiramenya niki micemanio mingi yaki uteti koretwo igikirwo Naikuru no korwo ni makiambitie gukirehe miene no ya Central ni turega kuona Raila Odinga nake arathire kuruguriria kioneki giake ku Naikuru niki Naikuru kari kigiki korogwo nakio kia mwanya Rekejuga Naikuru ni koretwo ina munyaka na ni unique tondu Naikuru ni Kenya kabila ciothe iria cie thiini wa bũrũri wa Kenya cie Naikuru na Raila turaye na Kalonzo Musyoka Ushana wamwona ha Raila ni okite Musalia ni okite Jimmy Wanjigi ni okire ku na riu ana mundu utigeretie gucia ni weta na ithu Naikuru turauga atiriri ukai mwiri cera cianyu turu Naikuru ndina mutiri mundu na monopoly ya Naikuru ana Ruto ni okite ana mundu tweterire muno ni president yoke turauga no nginyoke atuhe mutaratara maundu ria tuguthii na mbere koguo anongirwa na maundu ma peace tariu na peace ile yari ya Sudan yakirwo Naivasha hindi ira kwa ina conflict ku koguo maundu maku giambiria Naikuru menya ni matherema uririkane Jubilee yambiria Naikuru hari Afra Stadium koguo Naikuru ni wikaire ungiambiria undu waku na unginyitwo mbaru ni andu a Naikuru uhoro waku no wathi wega na tutiko twina ihenya tha iceke moke tuguthuthuria tumathikiririe tumaigue mutirauga mundu nowe mundu ni okendie cera ciake ni okendie cera ciake ana ithio ta Naikuru ri thutha maundu macio mothe ri tukorwo tunakura milioni 1 thini wakura ici milioni 1 ri tuheaga tariu twaheire Jubilee no gwathi kugaya indo tutikoragwo metha-ini uri uga chama cha kazi ana thina Naikuru no tuform kiama gitu kirikaraga thi gikari na ciama iria ingi tukoga Naikuru ri twamunengera kura ici ri mugatuhe kina tutithie twagia na CS kana minister kuma 1964 wa mwisho aetagwo Ochieng' Aneko wa muririkana kuma 1964 gutire kwagia na CS na nituramenya CS tariu Murang'a ri maundu macio mothe mekikite kuu ri ni tondu uri araga maundu maya ri haria riko ithu tiri mundu haria riko na kura icio ciothe turaheana tukaheana uguo uguo ta Naikuru tugite this time round anokorwo ni kiama gitu agakorwo Moses Kuria na kiama ri kionjuria na kiama ri nyumugera kiama ate tugea kiama ate na kura icio ciothe uguo iyo ni conversation ya twina Naikuru Naikuru muno na kathari ya UDA tiga kwenio ni mundu ena ni pole okay ni pole tariu kwiriga guka Raila reokire ana nderite andu tauni ati ni aroka andu kuigua ati Raila ni aroka maihurire faraini ugu kumukungwira arari Elbago ni muthenya uyu andu maramukungwira ku andu ana Naikuru metereire president yoke atwire atiriri nyita idire direno na niturona njira iria arorete koguo ndugahenio ni mundu gutiri mundu ndugahenio ni mundu tari wananyita kire ku aca jetereire tumenye atiriri ude no ri UDA no ri igutunengera ki na tundu niki kiratuma tuge uguo already kwina andu mahetwo nginya tari certificate no rai imagine ru mundu athiete agatonya kuria Karen na akaendoswo we watonya hau ri na ni njui ndeto ni ukinya handu hage ni ukuria ukuruta ate mundu ucio waendosirwo no nginya turore mwena uriku turathi mundu ungi aracoka aranjuria muthenya ungi aranjuria atiriri ati president ni arathie ndauga ya arikia ni aguthie no ni arauma Kenya
aitwo muthuri wa Kenya aikorwo Raila ni ahotete command 6 million votes atari thini wa thirikari ri murauga ati mugathe president ati ni aguthie athie ati andu turi onake na haria gutwira turore no hoto kurora. Okay, yes, thank you. Na tukimurika horo igie tareke tu murike thameo ya ciama mwesimiwa Gacui tondu nona tuma kuria Kirinyaga na governor wa iguru riu aroneka erekeire UDA araugire Jubilee na hinya kuona giti na otoguo speaker akorwo akiaria uhoro igie mbĩtĩka nene ironeka kuri andu aria maturite marũĩrĩire kiama tari we ukoretwo rũĩrĩire Moses Kuria muno kana rugamite nake na ni coke igwe ningi ni ndoka ndauga ni chama cha kazi kuria Gatanga thini wa party politics siasa ithiaga na musimu turari musimu wa kuguciriria andu for example thini wa Hasra Nation thini wa Kiereweke tukageria kuguciriria andu guo riu thaa ici twi thini wa musimu wa kindu gitagwo party politics siasa cia ciama thaa ici uhoro-ini wa siasa cia ciama ni iguthondekwo ciama ciharirio nigetha tuthie musimu uria ungi uria uroka kuma riu January wa ciama kunyitanira maundu-ini nigetha tufomu thirikari ri gutiri kiama kimwe kirihota guthondeka thirikari koguo no nginya ciama cirinyitana cithie cithondeke kindu gitagwo coalitions and affiliations nigetha mathie mbere mathie makahota guthondeka thirikari nigetha magithii campaign-ini ri kana tuma party politics ri tuguthi coalitions tuma coalitions tuthi nominations tuma nominations tuthie elections niona hena misimu ingi igana na tathiete koguo tweterere maundu ni meguthi manfoldete kindu kile kina bata muno ri ni kumenya atiriri mundu wothe uguka matura maria guka tondu speaker ni agathirie na ikuru muno ni kuo gucenjanagirio ngobia ari na kuo gwitu Murang'a ri wona woka wi wa Mount Kenya twakuigirira ngobia uguo niguo cokaga guthie na ikuru guthi gwetha andu aria mukunyitana nao thini wa gecia wa geciaza koguo ithu ni ithu twambaga kumunengere mundu uria mukunyitirira thini wa siasa cia githurano arikia goka na ikuru magoka makanyitana na uria maranyitana nake nigetha tutwarithie bururi witu na mbere tondu gutiri mundu umwe kana kiama kimwe kana ruriri rumwe rurihota guthondeka ki thirikari. Number 2 he bata muno tumenye atiriri president ni arita ndenda gucokeria bwana speaker president ni aritaya no tondu ni aritaya ri nie nawe ri tutingitura tumwetereire na nikio Ngai atuheire meciria na Ngai agatuhe kindu gitagwo decision making ati no tuhote ona president atari hori angikira ri no tuhote guhe nduriri direction twi nawe kana twi naciongi ni turauga atiriri mostly president uria mekaga ona tungithii na thutha mationanagia mwerekera meraga mundu thie kiharo winywe ng'ania na ng'ania thie mukahoe ki mukahoe kura wona mwathi mwahoya kura ri uria kuheo ri ucio niwe tukafuata koguo turauga atiriri ona ithuĩ twi nawe bwana speaker na aria angi no tuhote kuhe ruriri rwitu direction na nikio ithuĩ twi andu a Mount Kenya aria turanyitana tugathiginya Naivasha turenda kuhe andu ruriri rwitu direction atiriri tutire na presidential candidate turaingiria thaa ici na ni horo wa ma gitegia siasa reke ngwire kiumo gitegia siasa ni meyumiritie reke ndimwire haha na mumenye wega gitegia siasa kia president reke speaker ndekie gitegia siasa kia president gitiro garagirirwo na mwaka umwe you must be in campaign politics kaundu-ini kariho kamutaratara karairo hanini nigetha tuthie na mbere mweshimiwa hau ni ndamba kukararia tondu wa riri ndungiuga ati ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna kura iria nyingĩ ucoke utwire ati tutingĩũraga wa president. We have no regrets tukorwo twĩna that number of votes. Koguo mũndũ ũmwe angĩyumĩria ta rĩu ndonire Jimmy Wanjigi araugire atiriri nĩ agũthiĩ kwĩyumĩria thĩinĩ wa ODM na arute mũndũ gwĩtwo Raila thĩinĩ wa ODM na akorwo na tigiti. Njĩra ũmũthĩ Wanjigi angĩnyita tigiti ũguo ya ODM rĩ niĩ ndingĩhũrĩra mũndũ ũngĩ atire bata nguhenie ngumunengera ucio wina tigiti iyo na thaa ici turona kwina andu uria wauga nitukurengera andu direction kwina presidential candidates ya Gikuyu urauga matigituika president niki na ni ungithia America kwina ciama igiri
Republican and Democrats neguo na mavoti according to the numbers wige wao and they have no regret and ithuĩ gũkũ Kenya tutikaugia atĩ no nginya tukorwo twĩ namba igĩrĩ no tukorwo twĩ namba ĩmwe if mũndũ ũcio nĩ mwĩtĩkĩre by across the board angĩsupportwo nĩ mera rĩ asupportwo nĩ coast rĩ ũkwaga kũmũnengera kura nĩkĩ sawa tucoke nakĩo mheshimiwa Gacũe ati mheshimiwa kuate ngugaga tutige siasa cia assumptions tukorwo twi realistic tukiona atiriri githurano ri gitigetie mieri 10 nomination ri itigetie mieri iyo mieri 3 koguo hihi tiga Jimmy Wanjigi hihi ucio speaker akigweta ri ni ndingenda kuhura mundu ona Mwangi wa Iria ndingenda kuhura governor wakwa no ni kuringana na woni wakwa kiumbe gutire mundu hihi ukuhota gukinyia ikiro cia kuhota na reke ndike speaker gutire mundu ukuhota gukinyia ikiro na kahinda gaka kanini na nguongerera horo wigie mucemanio uria muracemanitie kuria mwena wa Naikuru kuria Naivasha ni gukoretwo kwina na ngucanio na andu makarigũka na Mount Kenya no inyitane no ndu ucio watongoria cio atongoria nene mundu ta Kabogo mundu ta Mwangi Kiunjuri mundu ta Moses Kuria magitikira kunengereria mundu gwetwo Mother mheshimiwa giturwa kiu arugamirire ta mwaria wao ni undu ragegiria andu tutingiona surprise station no tuone surprise station no umenye thini wa Mount Kenya Unity Forum kiria kiratumite tucemanie muno ri ni ati tugithie hare thini wa metha iguru ri nigetha tugie na mundu wina mutwe mwega mundu utari biased mundu utari mwena egemeire uguo agithie kwaririria ruriri rwitu turariririo niki turariririo tondu riri handu haha ri na twitikire handu haha turi acerere handu haha ni twakiririo nganya turathi kwariririo ndenda gukuria atiriri mwana Kihumo 2013 na 2017 tutiariririo ni mundu gitumi niki tondu witu ri ni wari hari iguru wanyita thaici ri turevanga uria Wiper mebangaga uria ODM mebangaga uria aria ngi mebangaga tondu ni turakorithia atiriri na ni wega gwitikira tutirebangite wega uhoro wa giti kia rais niona koguo nikio turabanga atiriri whoever we shall go with na nikio gwire party leader wa kuga atiriri Moses Kuria arauga atiriri tutingitikira kuya anything less than 40% of the government na tutingitikira kuya anything less than our coffee mundu urarora kahua gaitu mundu wina strategy uria gukiria kahua gaitu mundu wina strategy uria gukiria macani maitu mundu wina strategy uria kurora iria ritu no uria ego distribute thirikari to Mount Kenya 40% itungiaga mundu gwika uguo tondu tariuga twinake already uretwo Mother wa Ngare wa Karua tutongoretie na the Mount Kenya Leadership for Unity Forum iyo turari nayo Naivasha ithu ndoga ni andu abata wa gweta Kabogo wa gweta Moses Kuria wa gweta Kiunjuri wa gweta ndoga tiri mheshimiwa mucemanio urari atiriri mutikuoya less than 40% koguo no nginya mu negotiate na mundu uria urenda giturwa gia president yes kugiaga mundu kumuhe 40% ithu ni gwitia twititie acia ngene metitie taugaca matigititie nemetetie tena gutiri angi maugite riri gutiri angi maugite atiriri turoga this in this dispensation gutiri andu metitie ndege URP ni yetetie 50% maana ge tiene getie 50% no nyita this time ri turoga atiriri nigetha tu include na andu angi tiga aria mari hori ithuĩ tutiretia kindu kinene turetia 40%. Okay. 40% ni kuga atiriri twitikire thirikari part of the government kuringana na uingi witu wa kura tutiretia kindu kinene turetia 40% tuheane milioni 8 the gibuno mheshimiwa mheshimiwa ni alie wega muno abiria na kwaria ati tuliacerere ndira kumucokia thutha history hanini tumenye president aria makoretwo meho mamenyekire mieri igana tu election of course Moi agiuka ri ni gikuo kia president Jomo Kenyatta Kibaki agiuka ukiririkana Raila akiuga Kibaki tosha watigarite mieri igana less than 6 months
turoko uguo hindi ya Uhuru na Ruto mare kwanza ICC Hague ona Uhuru ni agitigite umenye ni kindu ta mieri eno uguo to the election nigo cira wa wathirire na maiko cleared run for presidency koguo tutire acerere president wa Kenya amenyekanaga less than 6 months hena kiruhuo kiukaga uguo ukona mundu ni atuika president koguo ti henya rire tengeretwo kuma 2017 nginya 2022 that does not matter thini wa Kenya no uria ndorete gathuthuria siasa cia Kenya undu ungi ni uria mwishimia uga nation no nginya ukorwo kwina coalitions gutire kiama kimwe gutawara bururi uyu ni horo wama na tuona hena kiama kirauga gitikwenda coalitions turauga pole sana no nginya ukorwo kwina coalitions na uria ndauga ciama ici ingi ciothe TSP kiu gia Karua na Kenya kia Moses Kuria na kiria gikuma na Ikuru waigua ciothe tuguikara thi hamwe we shall negotiate as one Mount Kenya region tuge this is what we want no riu uga ati ndukwenda coalition urenda gutawara wi wiki ri umenye riu no wahingira andu nja andu aria marago support kana aria matarago support no amera don't come close to me nekwenda ku speaker hau hanini kwenda ku correct gwiri atiriri kana menya ararĩrĩria ũhoro wao ararĩrĩria ũhoro wa William Ruto thĩinĩ wa siasa rĩ na speaker nĩ mũteti na nĩ ndĩramenya gĩtĩ kĩa Naikuru nĩ ekuoya kĩa mũmbunge thank you Ngai mbere nĩ mũteti na nĩ mũrata wakwa Bwana Kairũ mũno siasa ona ketha ici rĩ anjĩtie hena maũndũ araugĩra na ngoro thiri-inĩ akauga no nyende kunyitana na ng'ania no ndingĩenda kunyitana na ng'ania hĩndĩ ĩmwe niĩ thiĩte tuthiĩte mũcemanio na deputy president o hĩndĩ ĩyo arĩ augĩte atĩ wende kwenda kunyitana na mũndũ rĩ nĩ gasiasa ga gũthaka rĩrĩ no ende tondũ nĩ gĩsiasa no ende One Kenya Alliance oka ndikanyitane na ODM nigetha matigatuĩke very strong wanyita agathaka tactic kariku akagona ni ndiranyitana na mundu koguo ni nyumutigire gwika atia kunyitana na no tactic ya giki ya gisiasa no ni ugiria atiriri handu ndari akiuga wao watatengeneza alliance yao na sisi tutengeneze alliance yetu tukutane kwa uwanja na nikio riri itari ithui twika undu kamwe common na tondu twithini chama cha kazi githini wa Hustler Nation tutiri auda no twithini ni tu support William Ruto as the presidential candidate now there is some ideologies that tushiaga now not kuga atiriri ithui ni megutumeria no understand na they are not bigger boys koguo urenda kuga Mount Kenya no Mount Kenya Unity Forum affiliated na kiria asa hado we na Jubilee tondu riu ndukambie no ni Jude Jomo thini wa mucemanio cio ri yenda kwira andu aria mari kuo kwari Jude Jomo no wa Jubilee no anyita haya kwari Martha Karua no wana Kenya kwari chama cha kazi no anyita ni kwari andu amwe a UDA tugithii thini wa forum ino ri turathi as Mount Kenya irrespective of our political affiliations. Koguo negotiation ino mwenda gwika na UDA. Koguo speaker niguo ndiroria atiriri negotiation ino ri ni ya gutwara kwi UDA kana ni ya gutwara kwi tondu kwina reke gwire kwina talk ati Jubilee no inyitane na ODM niguo na ni turacokeria muno ngatho nginya muthuri ucio gwitwo Raila Odinga tondu tigani tutingire haha na thayu uyu twinaguo ni anyitanirie na president handshake na wira ugicoka uria wagirire noiguo mundu ucio ri tutingimukas tondu twi haha kate citha ici thayu uria twinaguo nurikana kwina kindu getagwo tear gas Monday ni andu ariku biacara cia thuka guku tauni ino ya Nairobi na kundu kungi na ti thio agikuyu ti thio andu Mount Kenya riu ri ndwera kumenya atiriri Mount Kenya ino murauga Mount Kenya Unity Forum ri irarorio mwena wa UDA kana mukwaria na aria me leading presidential candidates ndauga atiriri very clearly handu haha hena Jubilee no ngamara support UDA acha wanyita handu haha hena na Kenya no nge support UDA
Handu haha hena chama cha kazi support ni affiliated na Hustler Nation not UDA. Wanyita ciama icio ciothe cia Mount Kenya ri tukaba tukatiga our political affiliations kuria inyuĩ mũngĩenda gũthiĩ tukauga atiriri andu aria meguka makienda gĩtĩ kĩa president ri tukwaria nao individually ni tugwĩta Raila Amolo Odinga metha-inĩ. Okay, nwanyita ndahoreria ngoro yaku no wauga atiriri we affiliated to Hustler Nation nwanyita chama cha kazi no goria atiriri namucokerera wega chama cha kazi reke tuge atiri mheshimiwa nigetha tucoke tute William Ruto kendike statement tucoke tute William Ruto ithe tuwe wa Hustler Nation tucoke tuite Kalonzo Musyoka ithe tuwa Wiper nwanyita waoka Mudavadi othe matwire kiria matuigeire as Mount Kenya kuri amwe majetie kuga ni megutuhe giti kia deputy president tu Mount Kenya kuri angi marauga reke tuge atiriri gwiciria fia ori ni horo igie uria tugire ni ndatheria na kuga atiriri uko inyuĩ ta aria muracemanite kuri mwana na Ivasha gutire mundu muhingiririe nja wa gicigo kia Mount Kenya asa aya reke tugire horo wigie county ni tondu riu twahura muno na ndona mahinda mato ni mahota gutukorwo magituhura kisogo na tutikire na magaci cia buru ni gira sama muno makiria no toyete county ri reke twambe tukondem kindu kimwe violence ira turamionia na kule Migori kaira gaka turorete tutikwenda kuona ati muteti ni auka handu akahurwo na mahiga ni uru muno na ingiuma uko itawite uhoro ucio ti mwega na no nyithania Migori na kuria Nyeri hale kiria Nyeri hale na Rumoro maundu macio tutikwenda kumona tondu macio nimo mambagiria kurehe ngahiha ukona nginya tugithie githurano andu no marue unda hoya andu othe thiini wa Kenya ino andu othe majigwa matige mundu oke endie sera ciake acoke athie mugeni ni ruwi okay endie sera ciake acoke athie please like tuhujie tolerance tugetwe hamwe before the election and after the election ana gutuika atetino ukuratuika niyo marahujia rumena ruru na nikio maundu maya mheshimiwa Gacoyi kuratuika mareyumirie ni tondu tariu we okorwo uranyita mbaru Hustler Nation kana uranyita mbaru Jubilee ugakorwo riu murugamo waku ni ati mundu uyu ngitita mwitikirie thiini wa gicigo kina very good thino yothe uroka na ni wega speaker twitikire ni ithio ateti tukigiria ateti aria angi guka kuria tukoragwo ugakora muteti tondu gwake ni gwathio ni abanga anake na atumia tondu ndire nginya atumia magikia mahiga ni ndona atumia magikia mahiga ndona ire haria na rumoru atumia magikia mahiga makiuga mwizi riu ri ni wake mwita mwizi na ni athie kuria guthiaga agikinya githuraire akora andu milioni ndanahurwo we watigwo gikia mahiga ri weciria atia andu agithuraina aria ngiri ni kwenda mendete mundu ucio no makoma matimwendete no ni mekira kindu gitagwo tolerance no nyita Raila oka Mount Kenya gutiri mundu muhutagia wanjigia thie no ndukariganirwo githurai we muheshimiwa muthenya ungi wirega ni kwari na thigithigi no kaya guikaniria ciugo no tigoikia mahiga athite kuria no tigoikia mahiga gikuyu gitu gitikagia mahiga ndironire wa mbere na Rumoro magikia mahiga magikiria ngari mahiga undu itari ndona koguo andu aitu twamurora na maitho twina speaker haha mheshimiwa speaker wa Naikuru twamuthaitha uhoro wa gwikia mahiga na kurumana na ki siasa iguka na ithire bururi witu thio na mbere uthio na mbere speaker na reke njuga kuri wendi tondu kuri andu magwe makoretwo makiuga atiriri mundu muna tutingi kimwenda guku gwitu to nginya ni kuri njira andu mangeria no kuri andu makoretwo makiuga atiriri muno makiria gicigo gatagati ga bururi tondu kuroneka andu aria mejeire tugicoke haria mheshimiwa Gacoyi ukiugaga tironeka ta makiri na nganya muno na gukoneka tari Raila Odinga na mundu gwitwo William Ruto na gukiri maroiga Raila Odinga ndavatie guka tutinge mwendia ndagitikirika kuri angi maroiga nake William Ruto ni akite ona ni agite gitio mundu ta macio ri ndukuna tari mo maratuma mahiga macio maraikio maikio ndenda gwitikania na Gacoyi ureuga ateti ni mabanga maundu ma Taru hena video yari thiini wa social media muthenya ucio
tukiona mũmbunge ũmwe akiuga nĩ mũbangĩte wega handũ hana nĩ mũbangĩte wega handũ hana kuo nĩ kuga atĩrĩrĩ mĩbango ĩno yothe akuga ikia mahiga tũniĩ ndikuona ũrĩa mwananchi angĩoya ihiga ũguo ahũre mũtongoria for information wananchi othe mendete atongorie mũno no nĩ ithuĩ tũrauga okarĩ mũmugĩrĩrie okai mũikie mahiga na makaheo nginya mbia koguo o ũrĩa Gacũĩ auga nĩ atongoria nĩo magĩrĩirwo kwĩrwo ndeto ĩno ti njega na nĩyo tũramera haha ndeke mũndũ oke endie cera ciake athiĩ mũgeni nĩ rũĩ ndagũtũra kũu acio marauga kwĩna andũ matangĩendeka kũndũ kũna ndũkĩreke arehe indo ciake thoko agerie kwĩyendia ũkuga atĩ mũndũ ndakwendeka atĩa mũndũ nĩ oke arie na andũ na etĩkĩrĩke na niĩ ndĩrona andũ magĩcenjia mũno andũ arĩa mareciria wega na magakorwo mena tiga rĩu nĩ gũkorwo andũ kĩndũ gĩtagwo gũkuo hakiri andũ arĩa mareciria wega na makarora bũrũri ũyũ wega rĩ nĩ ũrona nĩ maramũkĩra atongoria ta Raila Odinga ithuĩ twamakire mũno Naikuru bara ihũrĩtwo Kenyatta Avenue na gũtirĩ mũndũ watangathĩte atĩ nĩ aroka na andũ magĩũka na ũguo nĩguo tũrenda ĩyo nĩyo Kenya ĩrĩa tũrenda tũtarĩ gwitũ rĩ kabira ici ingĩ rũrĩrĩ rũrũ rũngĩ ningĩ no rũingĩ ũkĩambĩrĩria na nĩ mahũraga kura na makoragwo na kura nyingĩ ta kwĩ 200,000 koguo ndũngiuga atĩ mũndũ wao ndagũka ndũngiuga ũyũ nĩ ũgũka nawe ũngĩ ndagũka no agagũkania andũ aku no arehe mbara njoke ngwĩre atĩrĩrĩ o tũrĩ o hau tũngiuma haha Gacũĩ tũtakũria ũhoro wa maguta rĩ tũkorwo twahĩtia tondũ Wanjikũ harĩa thĩ ena thĩna korona nĩ yarehete thĩna mũnene mũno andũ batirĩ na mbia tũracoka tũrona maguta mongererwo bei na andũ arĩa marathi kuga kwambĩrĩria gũteta manyitĩte microphone kũrĩa magĩthiĩ mĩcemanio yao kuga atĩ president nĩ arongereire maguta thirikari nĩ arongereire maguta nĩ ateti a bunge ya National Assembly na chairman wa kamĩtĩ ĩyo itu kwanza nĩwe mũmbunge wakwa na tũtionete nginya agĩta CS kũmũria nĩkĩ muongereire maguta maya kana nĩkĩ tũgĩka watho ũcio wahĩtũkirio thĩinĩ wa bunge ũtatwarĩtwo kwĩ president watwarĩtwo kwĩ president rĩa mbere agĩcokia makĩaga the number ya gũkanja kĩrĩa waigua o nĩo mena hinya ũcio wa gũcenjia na nĩũragire Justin Muturi akĩmera atĩrĩrĩ mũrathi gũcomplain kũrĩa nja ũhoro wa bei ya maguta na nĩ inyuĩ mwahĩtũkirie na nĩ inyuĩ mũngĩhota gũcenjia mũya koguo reke tũtige gũkuo wana Wanjikũ nĩ atige gũkuo wana Mũkenya nĩ atige gũkuo wana bunge nĩ rute wĩra wayo ti atĩ ũmũthĩ kahĩtũkie ikongerera maguta rũciũ nĩo mena microphone kũrĩa nja kĩng'ang'a-inĩ makiugaga bei ya maguta nĩ nyongerera kĩkĩ na nĩo merutĩte wĩra ũcio aya na ngwĩciria ũno tũkũingĩrĩra ũhoro wĩgiĩ atĩrĩrĩ Mheshimiwa Gacũĩ tũiguaga andũ makiuga thirikari mũndũ akarigwo atĩrĩrĩ thirikari no tondũ rĩu niĩ ũngĩnjũria thirikari kuga Mheshimiwa Gacũĩ nĩ thirikari tondũ rĩrĩa menya mũndũ mũthure wĩ mũndũ thirĩte kũrĩa bunge na harĩa ũngĩkinya rĩngĩ ndingĩhota gũkorwo ũgĩkinya no ningĩ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ thirikari andũ maragia tarĩ president tarĩ we thirikari tao matarĩ na responsibilities thĩinĩ wa mwĩkĩre wa maũndũ wa thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo presidential system the executive officer wa bũrũri ũranagita institution executive officer wa bũrũri nĩ president thĩna ũrĩa wothe woneka the buck stops with the president wanyita tondũ rĩrĩ mostly maũndũ-inĩ marĩa monaga makĩhĩtũkio mbunge cia bũrũri maũndũ marĩa maingĩ mahĩtũkaga mbunge cia bũrũri policy ĩkoragwo yumĩte kuma gwĩ state tũgĩtige kũmĩta thirikari tũgĩtige kũmĩta government tondũ rĩu nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ tũngĩmĩta atĩa speaker na gĩkũyũ kĩega to differentiate government na state wanyita policy ciothe cia maendeleo rĩ mostly ciumanaga na state na state rĩ nĩ president na cabinet na kĩ wanyita acio me harĩa koguo rĩ ona ũhoro wa maguta maya levy yo ũhoro ũrĩa wa nĩ atĩrĩrĩ yaumanĩte ũhoro wa kuongerera tax warehirwo nĩ majority leader wanyita warehirwo nĩ majority leader to the assembly nigetha ũsupportwo na thirikari rĩ nĩ ĩrĩ njĩra ciao cia gũtũma andũ ma support motion kana bill njega kana ĩtarĩ njega
itari njega ini wewe kuguthu kugu integrity ya tongoria ria Mwanjiku atwarire mbunge hatire nĩ thiru biũ tithiru tondu makire maundu mega mekite no ne kuga atiriri warega kwari uhoro wa thirikari yo state yo niki ona ne gituikite corrupt tondu riri agiko ni mekuya muocio ni wa kuongerera maguta magatwara mbunge ri na ni maramenya ure tuhinyiririo ni corona ri na ni andu aitu ni maramenya ruo rire twina ruo ni maramenya hara tukinyitio ni murimu mwaka hakuhi na nuthu na magacoka magathi gutuongerera thogora waki koguo mari othe wagirwo tukuma bado hamwe thirikari na bunge othe tuwe othe ni tatiga speaker reke tuteterithie ro undu ucio hanini turi atiriri korwo abunge ni matwarirwo watho uyu maurege na maugi uguo mwecimio gacoya uga andu ni mahinyirio ni corona andu ni mahinyirio ni kinari maurege ri ni tungire na watho uyu asa ndungireho ana ithuĩ thĩinĩ wa mbunge citũ rĩ nĩtwĩkaga kĩndũ gĩtagwo finance act good na mangĩrega thĩinĩ wa mbunge ya assembly aneno ya national gũtirĩ ana kũngĩreho proposal hiana atĩa from the office of the governor na marege ũhoro ũcio ũthiragĩra hau wanyita ũhoro ũcio wĩkaga atĩa ũthiragĩra hau koguo failure ĩrĩa twĩna thaa ici mũthenya wa mũthĩ tũngĩmbũre mu thiĩ ũrĩa mũmbunge waku mũthenya ũrĩa watho ũyũ warehagwo rĩ warĩ kũ wavotire atĩa yes reke tucokie the back where it stops it is at the National Assembly na niguo marerirwo nĩ speaker wao inyuĩ mũrathiĩ kũnegena na kũrĩa nja na nĩ inyuĩ mwahĩtũkirie watho ũyũ nĩkĩ na mĩtugo ĩyo nĩ tũmĩonete mũno thĩinĩ wa Kenya ĩno makahĩtũkia watho magathiĩ nĩ wa mbere kwambia gũcomplain tarĩu ndĩronire Senate nĩrageretie gwĩta CS Keter ndanathiĩ in fact nĩakwaga gũthiĩ tondũ rĩu rĩ Senate matters icio ti ciao they are not squarely theirs but no agithie tondu National Assembly ni maregire kumwita na ndakwira committee itu ya energy itongoretio ni mweshimiwa wa kuma gwitu etagwo Gikaria ndangimwita ni tondu ake me mwena ucio meitaga tanga othe wanyita ndangita mundu wa mwena ucio guka kumuria haha ni ki kirathi na mbere na tuguthondeka atia koguo Wanjiku na urore mwena wa energy muno twina thina muingi muno thitima wewe gwaku urihaga uria warihaga tene nditui kuga ni tirarihika niguo urore thitima riu thaa ici twi maundu ma maguta na ni department imwe na ukigayo we no thirikari uria yagairwo nuthu yo no kumenya yari ya mwena uriku na cio ni makorwo maria mbere reke tumurike taru ngatheti ya The Star muthenya wa muthi na nginya ngatheti ya People Daily muhurugie Mudavadi ni araria akoiga atiriri nditimaro na ngucanire ikoretwo gatagati ka mutongoria wa bururi na munini wake nirathukia mirutire ya wira ya thirikari gukinyania cioneki cia Wanjiku muthenya mweri abunge riu reke turie horo wa mohoro gitagataga na kireweke ukigwa tagataga ugatiri kireweke ugatiri ona no to impeach president deputy president tuliona hao kugatiri ni magerie ukaigwa andu angi mugatirira mwena tagataga ithite na majority thini wa bunge no kari gwatiriri riu ni tutige na ngucanio tuke maguta mararega kuhuthira formula eno mangi impeach nayo kana eno mangirega ku impeach nayo na njira iriku nigetha Wanjiku ateithike mucio ni uria acokire bunge na ni ndiramionire na Aden Duale okay na ramiagi very seriously ni muthenya wa ira kana wa iyo na maracoka baranginyo kosa si kosa ni kurudia kosa ningiri ni twagirwo tuyuria tiriri mucio ni urutirwo thirikari-ini warehwo bunge nigetha thirikari yone ki mbeca nwanyita kuru mbeca ici ni ra proud back kwi muingi ri muingi no wigwo wiganire nwanyita no ru mbeca ici ri turanengere thirikari no tutiramenya wega uria irathi gwika atia uria irathi gwika ni turakiona infrastructure is perfect nwanyita no riu ri kwima na marima maingi muno marorera mbeca tondu riri ona tonigwe mutongoria wa bũrũri akiuga atiriri cirora bilioni 2 o muthenya nitiguo wakiugire koguo ri marima macio ri marorera bilioni ici ri korona mathingo ri korona mathingo tondu ke ngwire aicio ti ateti na tondu mweshimiwa Gikaria ni egũtuĩka mũmbunge ri ni ekumenya we ndari handu akahutania na mbeca cia Kairũ thank you mweshimiwa Kairũ ni egũtuĩka nekendeki mweshimiwa Kairũ ni egũtuĩka mũmbunge ni ekumenya riri we nayo milioni 100 ria 30 ri
ndari handu angihota kuhutia mbeca icio tondu iranagwo ni committee we ni patron no kwina andu metagwo ma CS ma PS and secretaries aria mathia ku implement on behalf of the government acio nio moe mbeca kuria ciuragira na nikio tugwite atiriri no kiongerera ri bibia yugite atiriri guku Nairobi thirikari ino kwina mbia nyingi muno itunyo cia bicithie kuria kienda mage icio Mheshimiwa Gacohi arauga cia kuiyo tondu president augire bilioni 2 nake munini wa president akiuga atiri no bilioni 7 ciurite koguo ri ici nikio ndu horo wa mbeca guku Nairobi ni nyingi muno na cio bibia irauga atiriri tutithie mbeca icio tuthago matura-ini counties na hau niho riu ningi kwenda kuria Mheshimiwa Gacohi kiuria raidi muno devolution ni twamereire kahinda kanene muno na nikuo turi twina na nikuo turi tutigire haha thaa ici tigane devolution iyo na kuma hindi iyo niguo mbeca ciambirie kuma guku Nairobi cigathie andu ana Ikuru makauga tukwenda kina na kina no kuratuka ro rutitwo ni devolution tereke tuke hau speaker ne ukiongerera tondu ni kurageria kugienjwo wira uria muno makiri icigo cia Mount Kenya ciikite muno makiria governors ka thirikari cia county gukirigithini na thirikari iria ingi ukaigwa mundu uga Makueni ukaigwa mundu agwetanga Kitui ukoneka ta gwitu andu mathire toro ni ndigeria uhoro wa Murang'a tondu Mheshimiwa hane akwari uhoro wa Murang'a no na Ikuru ri bia citu cironeka haria cirutite wira especially mwena wa health tuibere muno no gwenda kuga atiriri twaroirire katiba ino niguo mbeca ciume guku Nairobi cioke kule mashinani iyo niyo etagwo top bottom no reta Gacohi anjire atiriri ino bottom up niri gutundu ndungioya mbeca cia andu ucirehe guku Nairobi guku cirarĩo na ithuĩ twaroire tukiuga mbeca ciume guku cithie kuria kienda cirute wira andu makorwo mena mbeca muhuko kamodeli kauni ndageria kukandastand abotige Mheshimiwa Gacohi ni njui twaingira icio cia bottom up na trickle down abotige Mheshimiwa Gacohi we trickle down wariga ndumucokerie niki tondu riri tondu twaingira riu maundu ma bottom reke twethe muthenya twarie bottom up no ni ungereka njokie tu hanini ta webere mundu wa Murang'a atiriri Mheshimiwa Gacohi ono abotige na kaundu kanini abawira ni tumbe tuhuthiriria turahuthira thaa ici ono ko ni bottom up kana ni ri wira waku ta Mheshimiwa Gacohi yes thiini wa kuria Gatangari ground ya hanate na ni wira uriku uhotete kuruta ro wana manifesto na ndio tucoke kwa icio ingiuga atiriri andu itu ni magire kindu gitagwo civic education andu itu ni magire guthomithio wira wa MCA na reke ngwire maina kihumo riu tigwo mugaga wahota gukora 90% ya MCAs ni mekoinuka na timahitia mao tondu mamenyerete Kanjura wokaga na mbeca agoka guthondeka kabarabara mamenyerete Kanjura wokaga na mbeca agoka guthondeka ka health center mamenyerete Kanjura wokaga agathondeka nginya kanathari Kanjura ucio ni atigire gwitwo Kanjura agitwo MCA na akihe mawira maigana matatu gugutetera wewe muingi thiini wa bunge gukurugamirira haria governor arenda andu mathi magacamani mariririe horo wa muingi na guthondeka mawatho thiini wa county ni ndagweta bara ni ndinagweta bara handu speaking na oversight ni weyo ni ndagweta bara ni ndire handu ndagweta ingirehe mbeca kana maendeleo kwi Wanjiku no Wanjiku witu ndari amenya uguo na nitukunina miaka ingi 10 ithu ni ithu tungitwa riri aria mari ho naya niyo mangitwa guinea pigs cia go test devolution koguo twitikire ithui Wanjiku angikamenya wira witu kwamba gutukaranga uria tutari tuona number 2 ni wega tumenya atiriri mbeca cioka macinani ri they will trickle further tariu bwana Gikaria ri sorry bwana Kairu Speaker Kairu no gwetire Gikaria na ndio rutire na kuri acha nito Gikaria gitikiu yake bwana Speaker ri ni aramenya wega atiriri tungikorwo na World Development Fund ni gukinya macinani kwi MCA iyo ni mugira control riu na MCA akorwo na board yake ya andu 5 ya guthi kurutira Wanjiku wira ana igiro milioni 3 ni governor no riu ri irakoragwo iro kwa arrangement na Ikuru ni kuri Murang'a gutire Kirinyaga gutirari Nyeri ni kuri Tharaka Nithi gutire koguo irari iro kwa arrangement koguo ri mbeca cio ri wona ciakinya he muingi ri
mwingi ni ukuhota kuruta wira no kaundu kamwe tu ka muico ka muico niko tugucokereria ngira kagwete bottom up no kau ka muico niko no menye atiriri mwananchi no nginya empower yes nigetha ahote kuhura biashara nigetha airrais reke nyambe nani ndema gutura ugaga serikali saidia reke nyambe ndimere atiriri ni tondu kuri na andu ringi mararigwo mangiona uteithio ku he mundu na kamwako handu na ni akwamite